Ndirakuria tere ori ogoko. Pastor. Ori ogoko. Tamumagaria mukararia nako. Pastor, please. Umaga gai, pastor. When you hear, be patient. No koro we. Okay. Dire maitogwo nie. Wacha kuniangalia hivyo ama nikuduga duga hizi macho zako. Kwenda. Muthi mugakananire nako. Muthuri kihongo yo nduri hakiri. Ugacoke guthie kai kanitha yake. Ona niko kimithama. Ona tungitura kanitha itona ithie. Ona guku ngoci tuthia kiri ngai aikaraga kuo. Inyo cia ngai kinyite guku thi no waigua. Jetere mutumia ucio wa karusi Thank you, Jesus. Oh, that he wakare maine. Wende wagurukire. Urahura nginya kindu nginya rera. Mami ate gwika ati guthikirira rwimbo. Maundu mothe menda kana membaru kana. Umenye Sunday niga present karibu kaya inaga. Oh, theri wakari mene kuri kodera okina Sunday. Ndakanda kurire gukaina nduri wa ina. Ariko mami. Karakariri. Jesu ni gwethete. Sade gukaina. Ngoni kokaina kau. Na leo nego kwenda kaugo. Leo ure. Nindira kumagara. Wathi ko mami. Tonginya mundu wina kibandi ndora yuna twina no wikwo ri ongi. Ni ndi waku. Bas. Ni gukwandira kwa nindira umagara. We ni urauma. Guma nonga guma woka. Tono ngia digika mano ngia digika ndathambia kiu kia ng'ombe. Na ndige ndaikara muno ni mathaa maya Meri na no gukerere he mutumia roka kundehera mbegu cia marenge andu kare kaingire nyumba ahora hodi umutunge murango-ini ni mutumia kuri kia kimumenyaga ndumuyo ciatagwo riri etagwo wa karusi ndumuyo muno no tera kumutira na muguku guo asa ni andia ndandu tutamenyeranite mugungurana wa nyumba ni unogetie no igua kwahurwo hodi kana etanira gate-ini uhiuke hau sawa ni uhoro guthira riu ndaita marenge nguitire kana unyite mbegu icio unjigire ndokwa kwa mukira ndicene kerio-ini unjigire on cia kuruga ni cia kuruga sawa ni gukuigira ni cia gitaro kia ngima sorry guti mundu ngira expect guku otherwise gutikoingira mundu sawa tura guthukite muno ni sawa mami twina mugeni ni pastor bwana siwe pastor praise the Lord hakuna shida praise the Lord amen praise the Lord again pastor wimura karuka niki kurakara asha no Ndiari gwaterere ukenjigeire ngai sorry nyina igwa ready na karibu sana no kaundu kanini kandehe guku tukikare karibu sana pastor kiti Yine wote ndirathie ni njabata ikara thi niwe mugeni gitina giko ntukuvurite pastor karibu asante riu ri nari undu wa ndehe guku pastor nyina waigua riguo mami kuna ngasiwe pastor de sawa kirega tumajuke guku ni mundu gwitwo waigua ni urahura piano wega no ndiko ici ahite na ni ahurite piano o kahinda ne mami urite piano kana miaka 10 na ezingiro mwaka wa 12 ni 12 we ni 12 years no uria ndenda kuga ni riri nigetha ndigakiriganirwo tukwenda kugunura mami nduke pastor na Mariko moga atiriri ati Ngai arathimaga wira wake moko ma haleluya na mundu gwitwa igua ri ni akoretwa agithaka ki na gathaka wega au ndiri na thina no wira wa moko maitu ri na wira wa moko ma waigua ri urathimagwo ni Ngai ndura include mwiritu wakwa waigua agitumira moko make ni kuhora keyboard no ti horo wa mwiritu waigua please nathikeria na ne ngoto ngenda gukwari na atriri mundu gwitwa igua ri ni atiganite na keyboard ai iyo
Akaithini ndahuria sande pastor. Goja. Lekejarie. Toka gogo ndi pastor waku. Ule Kenya. My spiritual dad. Hallelujah. Leule. Keyboard akagania igwiranira gakawega muno. No riu moko macio make ri. Wira ucio ri ni atwarite hari muiritu wakwa. Riu ni atigite keyboard. Riu ni muiritu wakwa. Ni muiritu wakwa riu muiritu wakwa ni wa keyboard. Riu ri kai muiritu wakwa na ona utuika keyboard ya waigwa no agatuika keyboard ya mundu ungi. Mahitia meha. Thikiriria muiritu uguo ni kuonania eri ni ciana nomo na mitwe mega. Nyina igwa thikiriria. Ithi waigwa ndarikitie cukuru. Yo ndarikitie. Ithe nakau gaku tukurikia kararikia. Ndarikitie. Aikithira teia ya goko. Rucio ndo gukunyitithia mwaki. Takurekeria ko. Goko gwito na ithu tukiki muthomi. Ni. Hau gatina thina no njirera waigwa rathie nayo ri. Tire yagirire. Agirire gwita. Ni arathie haria mahando. Ni arenda gukinya haria atabati gukorwa akinyete riu. Muiritu wakwa ni arathoma na ni akwiraga uguo. Agifothia pastor. Agifothia. Riu ri thina niki. Fothia tishukuri. Ti uguo thina niki. Thina ni riri. Waigwa ni atige ko distract mwana wakwa reke ambe athome. Ndrambo distract na ki pastor. Nake ndamenya niki ti utinda ugigwa ko distract haha. Ndamenya niki. Kono twikanyamuri, ndungino cio tari undu. Tihoro akanyamu. Ni uri wauga ringi atiriri. Ati guku gutigacoke kurehwo githomo. Kuthia wanga kwena ite njega cia bono. Koguo ri we nayo githi kwihutiriria ri. We nayo roraga kirathi gia kwanyu. Ndai kwira atiriri, muiritu ucio waku ri ukimuciarira muthuri. Kireke njarie na waigwa riu. Muciarira muthuri. Waigwa. Ciana citu tikahikania toto tiri atongu. Pastor. Dikiria ngure pastor na gukwira atiri pastor. Kaithu kau gaku ri ni andika distractaga by the way. Ono ngigeta ukorie. I've never been a distraction to her pastor. Distraction niki waigwa. Distraction ni moiretu wendaga waigwa wakwa uthio mukanie kwanza. Uri ndagia ngoma. Akiro imo kwa nditaga. Ate? Uthio na waigwa waku ndikomoda na waigwa wakwa. Ona niguo gwikite kuga. Ucio ri. Ndigukwenda na muiritu wakwa. Na ndikwenda mwarigwa na mwanake wakwa ndetake kiu. Riu pastor nguria atiri. Riu urata witu nginya wa kanitha ma. Riu ri kiambe wira mami wanyu ambe hetwarie. Ndui mami no ngikorobo ni ketha igwe. Okay. Ndakiuga atiriri. Riu ona keyboard ri. Tigana nayo. Tigana nayo mundu na marone mamarauma withiire. Aiko keyboard yo no rata motambirire nginya hari muiritu wakwa ri. Na ndarikitie cukuru ri. No riu pastor ndwagire kurebe maundu makirohora maundu magi. To number one pastor, ndakihujia ki. You're supposed to bring spiritual things. Udagire kurebe spiritual things. Kwa indo cia mucii, kwa maundu ma mucii pastor twarie ma. Ti maundu ma mucii? Yes. Mari. Tunosi maundu private pastor. Ma mucii uriko? Uitu na wairimu. Twanyu na wairimu. Ndakuria atiri uri guku. Pastor. Uri guku. Tamumagarie mukararia na kou. Pastor, umaga gai pastor. When you hear, be patient. No kora we. Okay. Dire maitoguo nie. Wacha kuniangalia hivyo ama nikudunga hizi macho zako. Kwenda. Muthi mugakananire na kou. Muthuri kihongo yo nduri hakiri. Ma'am, come on. Waigwa niki kino cio raumagaria. Wamumagaria mwira nendo. Wamumagaria mwira neki. Oka. Gai ndothie we gathuri. Ti uri mami waje tianga piano icio tigae nacio. Ona baba witho ndandarire na piano na ndakurira. Ni waigwa? Kwenda. Okay, ni rakazi. Ndukiambia guthie. No muiritu wako. Ai niteke kiu. Muka wa andu othe college yo. Muka wa arutani ama lecturer. Ndabeathia muthi. Ni ndie ndakuhoanera uru. Pastor, please. Nio gutika ndurathi. Rakazi, no. Ngai ndio ndirakuona. Ona ta nginya ngoro yakwa thinya ona nginya ya waimu nginya ya waigwa. Ndio ciarira mwariguo muthuri. Pastor, atiriri tigana uyu. Tigana ake. Nigo guticira araguticira. Nigo guticira araguticira. Waregire ruguru ndikiwe nawe. Uyu ndungihotana nake. Uyu nginya mukajigwa ni murogi. Serious? Na riu murona mwana wa murogi no murogi. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Achana na hii damu baya. Gatumbani. Ndumu sasi. Mami tigana nake. Tigana nake. Na ni horo wa ma. Ni ukendaga.
Katire na sifa njega tia gutheka. Katire na sifa njega ndio niki urengia magego. Tikiri tukega. CV zimechomeka sana. Gutiri kundu atonagwo. Acio andu megothecana na tuhiu nundu wake. Na itheko yaronua iguru. Ako yaronua iguru agoka hanginya haha hari ni kunjagira gitio. Gweka ati gugukania. Nitake kiu. Ndo mimi ndiro ndigaze kuthia kanitha ndingithota kuthia kanitha. Ndo acoke kuthia kai kanitha yake. Ona niko kimithama. Ona tungitura kanitha itona ithie. Ona guku ngoci tuthinya kiri Ngai aikaraga kuo. Iyo cia Ngai kinyite guku thi no maigua. Jetere mutumia cio wa karucie.